Aya nĩ aikari a itũra rĩa Ngoigua mwena wa Thĩka kauntĩ-inĩ ya Kiambu marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmomora mwako ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngoigua nĩ kambuni ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe makĩhĩta matigwĩtĩkĩra kwĩrorera magĩtunyũkithio mũgũnda ũyũ wa mũingĩ. Kĩharo gĩkĩ niĩ ona ngĩciarwo ndagĩkorire o haha, nĩho baba witũ athakagĩra, noho nginya MC athakagĩra. Rĩu niĩ nĩ ngũigua ũru mũno ngĩona gĩkĩ nginya gĩkĩambia nginya kũrengarengwo cieya ũguo. Maiyũrĩtwo nĩ matũkũya, aikari aya nĩ mahamũrithĩtie mwene mwako ũyũ hamwe na mabundi arĩa marahetwo wĩra na gũcoka gũthika mĩtaro ya mũthingi ĩrĩa ĩrenjetwo, mĩhang'o ĩrĩa ĩkinyanĩirio ũnyitanĩri-inĩ na MCA wa Thika taũni Andrew Kimani o ũndũ ũmwe na maabitha anene thirikari-inĩ ya kaũntĩ ya Kiambu. Gũtirĩ kĩndũ kĩa mũingĩ gĩgũkorwo gĩkĩ benefit na andũ maikarĩte mĩciĩ ya ngoroba makĩ reap kana makĩgetha kũrĩ athĩni. Merũmĩte kĩnina kuga nĩ meharĩirie kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩmagagia kwa ihinda, haha makĩorotereria njara ciao kũrĩ wabici cia mĩgũnda iria marekũa nĩ ikoretwo ikĩnyitanĩra na broka cia mĩgũnda harĩ gũkungĩria andũ wara na njĩra ya kũmenderia mĩgũnda ya mũingĩ. Na nĩ tũroria angĩkorwo mũndũ nĩ arenda kũgũra mũgũnda, tafadhali nĩ atige kũnyitana na broker, nĩ aingĩre kũrĩa onane mwene kwa mwene nĩgetha mahote kwaranĩria, macoke matwarane kũrĩa kwa Ministry of Land nĩgetha make search marore kĩa kĩao kana nĩ sawa, nĩgetha uma ngone hau maranĩrie gatagatĩ gake na mwene nĩgetha agũre kĩndũ kĩrĩa kĩ genuine. Mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku, kamĩtĩ ya mĩgũnda bũrũri-inĩ nĩ yacokeirie mũingĩ wa mwena ũyũ mĩgũnda ĩigana ũna ĩrĩa yarĩkĩtie kũhahamwo, na mũgũnda ũyũ nĩ ũmwe wa mĩgũnda ĩrĩa yatunyũkithirio moko-inĩ ma tũrĩa nĩme. Ithuĩ kĩndũ kĩrĩa twĩna bata nakĩo nĩ indo cia mũingĩ itiganwo nacio na matuĩke a gwathĩka matũhe thayũ, tondũ Ngoingwa kana Karĩ main location thayũ nĩguo tũrabatara mũno. Kĩwanja kĩu nĩ gĩa ciana cia Ngoingwa na gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia hau. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.